Mũthũrimi wa mathabu ma thirikari Nancy Gathũngũ nĩekĩrĩire nganja mũbango mũgima wa gũkomborithia mathibitarĩ macini cia ũrigiti kauntĩ-inĩ imwe rĩrĩ President William Ruto arugũrĩtie werũ mũbango ũcio ũrĩa wambĩrĩirie hĩndĩ ya President Uhuru Kenyatta kũrĩa akomborithia erũ a macini mahetwo wĩra na mũbango ũcio ũkagarũrĩrwo rĩtwa. Haya basi, makofi. Riboti-inĩ ya 2023 2024 Mũthurimu wa mathabu nĩorotete kauntĩ itiganĩte kũrĩa mbeca cia mũingĩ cia gũkorwo ciahũthĩkire ũru, kuona macini imwe itiakinyirio na kũmwe kũrĩa ciakinyirio itiahũthĩkire na ũguo kwananga kĩgĩna kĩa mũingĩ. Kauntĩ-inĩ ya Nyandarua, mũthurimu wa mathabu oigĩte thirikari ya kauntĩ ndĩarĩ na rejista ya kwandĩkithia macini cia ũrigiti iria ciakomboragwo. Oho mbeca iria macini ici ciarĩhagĩrwo o mwaka itikũrĩkanĩte kuona maratathi ma ũthũrimi matianeanirwo. Thĩinĩ wa mĩaka kenda ĩrĩa thirikari ya Nyandarua yamũkĩrire macini cia ũrigiti kuma mwaka wa 2015, kĩgĩna kĩa birioni ĩmwe na mirioni 139 nĩcio ciarĩhirwo. Oho macini cia roti ya gatatũ na kana itiakinyirio Nyandarua thengia wa thirikari ya kaunti gwaka laboratory cia macini ici. Hamwe na ũguo mũthurimi wa mathabu oigĩte macini cia ICU loti-inĩ ya gatandatũ ya gũkomborithia macini ici itiakinyirio kuona kaunti ya Nyandarua ndĩarĩ na thibitarĩ ya gĩkĩro kĩa level 5. Gũkĩrĩ ũguo mũthurimi wa mathabu oigĩte umithio wa birioni 1.1 iria ciarĩhirwo nĩ thirikari ya kaunti ndũngĩkĩrwo mũkonde. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mũthurimi wa mathabu atarĩirie thirikari ya kaunti yahũthĩrire mirioni 9,790 kũgathĩka macini cia gũtheria rĩera thieta-inĩ wa thibitarĩ ya Narumoru level 4 ĩndĩ maabithaa a ũthũrimi macera thibitarĩ-inĩ ũcio mweri-inĩ wa kenda mwaka mũhĩtũku macini icio hamwe na thieta itiahũthĩkaga. Gũkĩrĩ ũguo mũthũrimi wa mathabu oigĩte ũyũ nĩ wanangi wa mbeca cia mũingĩ. Nakuo kaunti-inĩ ya Meru mũthũrimi wa mathabu oigĩte ndangĩkĩra mũkonde ũkinyanĩru wa macini iria ciakomborirwo na mũigana wa mirioni 124,700 kuona maratathi ma ũkombori na ũhũthĩri wa macini icio matianeanirwo. Kaunti-inĩ ya Embu mũthurimu wa mathabu atarĩirie ndangĩkĩra mũkonde kana macini iria ciakomboretwo nĩ ciakinyĩire mathibitarĩ hamwe na wagĩrĩru wacio kuona itiathũrimirwo. Kaunti ya Embu yahũthĩrire mirioni 122,700 gũkombora macini. Main X-ray unit. Riboti-inĩ ya ũthũrimi wa mathibitarĩ ma gĩkĩro kĩa level 4 na level 5 mũthurimu wa mathabu oigĩte kũrĩ na macini itarahũthĩka mathibitarĩ-inĩ 36 hamwe na thibitarĩ iria irĩ na macini cia ũrigiti itarahũthĩka nĩ hamwe na thibitarĩ wa Thika level 5, Karatu level 4, Ruthigiti level 4 hamwe na Kigumo level 4 iria ciothe irĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Thibitarĩ ingĩ nĩ hamwe na Narumoro level 4, Mount Kenya sub county, Embu level 5 Nanyuki Teaching na Referral hamwe na thibitarĩ wa Gĩtengera level 4 kaunti-inĩ ya Kajiado. The ultrasound. Rungu rwa mũbango mwerũ wa gũkomborithia macini kaunti ciĩrĩgĩrĩirwo gũitĩrĩra mamirioni ma mbeca rĩrĩ President oigĩte kaunti irĩrĩhagĩra o motungata marĩa mareheanagwo kũhĩtũkĩra macini icio. Oho kũrĩ na ciũria ciĩgiĩ waragania wa mũbango mwerũ rĩrĩ amwe a arĩa mahetwo kandarathi marĩ mũbango-inĩ mũhĩtũku ũrĩa watetagio nĩ magavana. The 5 sites. Amwe a arĩa mahetwo kandarathi ici nĩ andũ makuhanĩrĩirie na maabithaa anene thirikari-inĩ ũguo ciũria ikeyumĩria kana nĩ andũ maretherwo kandarathi kana nĩ gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wakinyĩrwo nĩ motungata ma ũrigiti wa gĩkĩro kĩa igũrũ kaunti-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.